Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718004455 kana ũtũcere Ruiru Taũni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga mbere itanakuona nugia andũ mamenye mũno itanakomba na itanararĩra kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere. Njĩtagwo Bishop JJ GITAHI, mũtungatĩri waku wendete. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rutuike rugambi rwaku thimu-inĩ yaku, mundu akuhurira akaigwa ihoya kinyaga mbere, tonya thimu-inĩ yaku hihinye *811*2227# o ringi *811*227#. rwĩmbo rũu rutuike ihoya rĩaku oro nawe. Te mwathani kinyaga mbere maundu-inĩ makwa, rĩarĩ ihoya rĩakwa, reke rĩtuike ihoya rĩaku o nawe. Ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga mbere itanakuona nugia andũ mamenye mũno itanakomba na itanararĩra kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere. Abai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na we smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi gake mwirite wande uri hana thimu urahura igwa gwethete kidogo ate na igwa gwethire niki ekai muhikira wakaire kamangu kamangu ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari gutwara ki gari oyo ti ngari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa eni andu akonio ngari ucio ni wendo aronio muiko wakwa hau no marahambatanira na kamangu ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia tio mutware thukuru njega kuria guthomithio wega iriku ito pass driving and computer college abundithio gutwarithia ngari wega driving and computer college eni na hao kaguonie ukaguonie gacira utereba-inĩ na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruiru Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town tũrĩa kwĩna Safaricom Customer Care Limuru twĩ hau Equity Bank Rwaka nĩ kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika nĩ Madaraka Market na Nairobi CBD twĩ Odeon o hau Quickmart. Tuhurire thimũ mũthenya wa ũmũthĩ 0703 555 111. Topaz Driving and Computer College, flagging your road to safety. URIA JJ. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa tabarĩra ya URIA JJ show ĩrĩa gũkinyĩra mũthenya wa mwambĩrĩrio wona ciehanda thaa kenda East African time nowe gũkũringana bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ mathaa mau nĩmo magũkinyagira no East African time nĩ thaa kenda gũkũ bũrũri-inĩ. Ngagũcokeria ngatho kĩũria gĩaku rĩendekithia rĩaku nĩ ũndũ wa gũtũma tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ĩkorwo ĩkĩgema ũguo na ciũria ciaku nĩcio tũrathiĩ na mbere tũgĩcokagia na ũmenye haha tũkorwo tũkĩrigicũra maũndũ marĩa makuohete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku marĩa ũtangĩhota kũria mũndũ ũcio ũngĩ arĩ mũruna waku arĩ mwendwa waku arĩ mũciari waku maũndũ marĩa makoragwo marĩ kĩriga na tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩ ng'ima nĩ tũreyoneire ũmwe witũ ndagĩtarĩ Bishop JJ uria turiuragia ciũria ici ri ithuĩ na ithuĩ stress itu ciothe na ciũria citu ciothe ri na turonire handũ cia gũcitagĩrĩra na ti hangĩ nĩ haha URIA JJ show. Ũngĩenda kũmenya ĩkorwo nĩ hĩndĩ wa join na rita rĩaku rĩa mbere ũngĩenda kũmenya yũkaga rĩrĩ ingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Dr. Bishop JJ abo subscribe. Number 2 hinya gakengere kau tabarĩra ĩyo ĩngĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ ũgatuĩka member atia tondu umenye rĩu mũndũ nĩ gwĩtanio na kĩ ũngĩ na kĩndũ kĩega ndagwĩtanio nakĩo. Koguo thĩinĩ wa Dr. Bishop JJ thĩinĩ wa YouTube yake thĩinĩ wa Facebook yake nĩ Dr. Bishop JJ na arĩa othe magĩtũhete thĩinĩ wa page ciao ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ngũrĩ atĩ gũkũ tũrĩ nĩ Ruiru Rainbow Resort mena steam bath mena ũhoro wĩgiĩ jacuzzi mena ũhoro wĩgiĩ itanda cia nĩguo gĩtanda kĩrĩa gĩa bono itanda iria njega itanda cina matresi ona wakomera ũguo rũciũ kariganĩrwo harĩ ũrĩ bas tikũngĩ nĩ Ruiru Rainbow Resort. Namba ya thimũ nĩ 0714 675050 0714 675050 0714 675050
nige kuririkania ati Golden Dreams Land and Properties Limited marakwendire migunda kure mona wa Malindi Precious Gardens daika 25 kuma Malindi Town makwendire ngirikana remo ria 20 no kuri we muguri wa cash makwendire shingi 100 tu na kukure mona wa Matu Ayana Gardens makwendire 280 na magakwira ati ndeke 15 kuma Matu Town no ko hinda riri mena offer makwendire shiringi 250 kuri we muguri wa cash makwendire shiringi 240 aniri na Golden Dreams Land and Properties Limited kugerera 0718 00 44 55 0718 00 44 55 tukiuma hau tukagia Topaz Driving School dakorge komenyithia ati you want to be a competent driver bas siku ingine ni kwa Topaz Driving School 0703 555 111 0703 555 111 he muthuri ugwitwo Charles Mureithi muthuri uyu no akore US wamona miaka mingi muno ndamona arandomire nginya kabisa aranjira muri miaka mingi muno and he is coming this December na ni aroka kugura nyama no wamona ni muthuri mwega Charles Mureithi yes ni okay karibu sana Mureithi muthuri ugwitwo Charles Mureithi aranjirire no wende nona nginya arandomire kabisa ate ngo ni ambite gupaki ndwakiona gutwo Charles Mureithi nginya kumagara ni ambite nginya kumagara muthuri gutwo Charles Mureithi aranjirire muthenya wa mwambiririo ukangeithirie murata wako wa tene muno wa miaka mingi no mwire to ni ndiroka ndera gugoka kiangurite na Golden Dreams akanyamurira arakinjuria tiri ngubatara ngondu igana ate ndirakimwira atiri muthenya wa Wednesday niguo Dr. Bishop JJ ona gukuria priesthood ka west o kare no tukamutwara akionane tondu orie kiurie hamwe na kiariri kemundu uraiga atiriri njitagwo ngania ngurite kene ndiroka holiday hinda riri toria Bishop JJ kana no anyamurire kege akwa aguthia atwikite o memba aguthia atwikite memba oguo turathi riu koguo ri tugukimucokeria oroha kirikia tugucokeria nakio ri aiga Anita akauga why do many Kikuyu men get married have kids and then run away from their responsibilities? That's number one. Number two, my kids love their father just because they don't know the truth. They don't know he left long ago. Huwa anaficha sana uchi wake kwao, but he don't even want to call them. What do I do? Why do many Kikuyu men get married and have kids and then run away? The Kenya Brili ona gucokia okay. For one, gutire thukuru ikoragwo kuya guthomithia mundu to be a father. Okay. Or to be a mother. There is no college for such a course. Amwe aito, we become good fathers, nido akorero ne good fathers. Okay. Namwe aito, we became good mothers, nikorero ne good mothers. Namwe aito makiaga chance ya gutuka good husbands because they missed the fathers. So no wede okorwo da gutuka very good husband no ndoro wakorwo na baba wanyu. Kugwo ndoi especially tani mwenye njiraga andu guo the way you see me staying or living with my wife we ndukatindane nani ni ndionete mambie na baba kugwo ndioyura guikara guthomaga mabuku-ini na kurora kwanyu uria muraikaranga kofia tondu ake muonire tondu ake muonire ngakiroraga thuri aria ngiriu ngona uria kwao mekaga tondu korwo ndakimuonire ngionagire uria baba akiugaga uria angiakinegenaga uria angiakirwaga uria ngiaporovidaga so maundu macio gutire thukuru no ni kuri thukuru o imwe tu iyo itagwo muciari uria wiho. Okay. If wina mami wiki kana wina baba wiki wina muciari umwe ni hakwa ni nguringiriria ciari ko nje gutrain future husbands and future wives. Okay. This is what we are lacking. Wewe na twana twatuiritu mucii ndurama train gutuika a future wife. Uramuonia oguthoma na uramuringiriria ogithomo no rire mwina kenyumba ogikaranga irio kana okika ati ari ndurumwiraga
ati nangani omenya rucio no gakorwo imutumia wa mundu no kamenya rucio wemo kawa mundu kawa na wenyina wa mundu taru ni ndi munini ri akorwo gwe kindu ndathoire ni maku na ngari gweterere aratindage nithiritania ati na maku ni agoka nginya riu ni ndonaga maku tari mundu ugoka muthuri ugo na nderu riu tacia kuno ikonya cia white ni ndetigirite gukonana na maku undu ungi watumaga ndakare muno ri ni mukaguo kujira tini urathomera ni giaku na mukaguo riu ni mukaguo kwanja tondu ndahura guthukuru na kuhia ni ba na ndirahia ni ba na ni nguhurwo thukuru ndwakinyocereirwo nginya ciara ci nyimbu na ndirahurwo ni undu wa mukaguo ni ndigua thuire mundu ucio muno ni ndigua menete mukaguo ucio muno riu arakihurithia niki mena maku akanjukiria mukaguo akahurithia riu haria ndacokire kunene hari ngigituika mundu mogima ndamenyire maku nu na mukaguo kimene stone maku majia kunjukiria manjukiria nginya ngorwo thaa 11 ndi thoko maku anjukiria ahorithia thabari maku ne tumaga ngorwo airport thaa 8 cia tuku maku ne anatuma thie thabari ndaihu maku ne ndutithitie wira muingi muno arabu ngeikaikara uyu mukaguo which is your own stone yes mukaguo is your own lekena akiri ningi kila ndakire tokete githoma ndathomane gitore mukaguo kai nginya tokio ndi haha riu ni mukaguo ora turagiginyana tokata ngadiri muradi kata riu muradi nayo ri egikia program ikanyamu mukaguo akona giako ria riu mandu ma mothe orona haha ni ndo amukaguo tondu ona tungikana gipindi gia kumathekia mukaguo no rikuria tiriri arabu riu haha ri andu aya mari ya thank God no ndo amami tondu ni atumire menye ni kuri maku na ni kuri mukaguo ingende kwira aciari aria mararera thaa ici ajei kwira tuhitwa nyuguo he mundu ugoka ugetwo muka he mundu ugoka witagwo maku maku ni ma responsibility maoigire magundu maramaga gutua mundu ni ukabatara besha ajia kumufundithia to be good nigetha nani twajie kugia na arume good tondu namba nene ya marriages iria cihori ni single tia hiku tire na thuri na atumia the biggest number we have ni mundu ewika okay metheinie makionekana magitwarana but they are single ona ngi practically na physically atumia igetia hiku wana atumia igana rimwe no 20 kana 15 ya hiku the bigger number is not married koguo family ino ya Isaka moyo uri ni aingi muno amba moyo ni aingi gukira wa Ngoi na wa Njeri na wa Njiko na wa Njiro uguo ni kuga atiriri no twitikirire ithui kugia na uigiririku wa kwenja go train these young men how to be husbands, how to be wives, how to be responsible na undu cio agirwo gwikwo nginya primary level na muno mucii akorwo wina kaire tukerage wathi koni kuruga kamureta ruga haha rucio ukarugira murume guo ona kene akurio ikwe mundu ito murume guo ina ngia gitongoro kiu ni ukarugira murume guo tathi hore nguo icio ni kwihorera murume guo reke njie kumenya ni kuri mundu ito murume guo ugoka na ni kenda mundu responsible nigetha aya marahikanie gukahaneka tari kuhikanie tari surprise to hikanie mugatigana mwage mwiritu ukakora ni muritu ukora yani undu ucio utuika nginya mundu rumekura pregnant ni undu gituma ni tanu mundu aikia bomu ni ta gitoya ati nginya uigwete mundu orire Kenya ati akoragwo Tanzania na kuria kienda biu kundu gitagwo Tanga na orire ihu can you imagine ono kiuno iru no kiure distance yo yothe ati wa horo thimo nginya ndeingiraga nginya na mamwayuga hello ni mathi ai niliona kwanza nichomoke kuna manze hapo alidai ati akona ball na ginya kule na ruwa kama sasa uko wapi sasa kusema saa hii I will disclose later yani ni criminal madhu unajua kuna noma kuna ngoli kuna ngoli mahali akagori niki kaforidi niki kaura kaforidi siku hapana madhi ni ngoli ingine uelewi wewe ngori ngori na rahule Zanzibar no reire ihu so we have to start bringing up strong men where we had ladies makerotia gutenguka uria etumia maikaraga gaikirio mohu uikarire undu ururi ko-ini uria cokia nguo nawe kuri mahaicaga metagwo wanja ngakihe ahaica muti iguru ni hari that gwetagwo atia
admonishing, reprimanding, it was very meaningful. Na nigutumite ando igita iduna totari na afa to arume responsible. And we are good fathers, even if we didn't have fathers. And you learn daily as a human being. How does an animal relate na mwana wayo? Negatha gutuika arume kana andu itu agikuyu no ithu turi cia tugiteaga undu wa keri ni uyu atumia agikuyu ni mathuraine muno ungimuhikia ucoke menye ni wari mwana ni ekuruta uthu na mwana uria munene muno mumene aria muno undu ti we akorwo no aciarite ciana mbere kahura utahikanitie kuma haria wahikaniria atumia itu ni maregaga ciana icio ciana hu mbere iteithio na magekira muhaka munene muno na makagiria mategwicira nawe no uture ihinda ritari ringi onawe matige ona makoro mario ma single. So even our wives, our mothers, the living mothers ni mari uiru muingi muno na koni na kuirigira we no menya muthuri wako ni ari mwana kuna na ndia hikete maci, but you don't want them being in terms of ownership, in terms of entitlement. So that's another problem that is making men run away from these children. Okay. Kiu kingi kuritikire kuno tarapa kuri kiu kingi kuga alafu leo ne point yongerera alafu mkumbuke kuna wenye who pretend kupenda mtoto just to win. You single moms, be alert. Usio nerere noko matara setikiuri ara mera tere na ona mugithie kwendana ri mumenye hari makwendaga magetune marenda mwana o makuwini akoingiria nyumba kagaruka gatuika nyamu but if you are agatuika mundu useless na muno ri you get to see most of the families on tanu tuge mwana wa mudrume kana mundu wa mudrume sweet talk. Most of them men nyumba mahana taru atumia. Women are working more than men. Yeah, true. So not a roommate, not roommate ginya wawana, to na roommate na giro go kurihithia bills. No roommate na ginya na bills ndara guteithia. So you have a stooge we na kimundu tunyoba gitagwo kimundrume. Na menya maundu mwe muthukagia ginya bau mange mothe. Utaikoriro we mutumia wagethete ndume. Itondu mundu ekikaga ndume mucie for a certain purpose. Yes. Either kare ndithe bakana kihene mbegu. So we have to start waking men up and taking up responsibility. Yes. Yeah. My kids my kids love their father just because they don't know the truth. They don't know he left long time ago. Huwa anaficha sana uchi wake kwao, but he don't even want to call them. What do I do? Ati hana nini? Araiga atiriri ati ciana ciendete ithe no stio ithe ni athire tene muno na keithe ndamahuragira thimu ngwici ni ndigano ri yokire ri ciana ni cienda ngwici meritwo atiriri baba wanyu ruta wira murimo no baba uyu ri mamu wao ri neragere kokate neragere gukava eto gukava nguri mamu one nyina wace neragere gukava nguri ati kuneka kana ithenya hatari ithe. You see, for example ogikura ri koro baba wanyu ni akuhurire thimu mugicamania ri today he kaureri fulani kare wa misire ongiateithikire ona kono ndaka ithano ru muciari unake oete ithenya nderaga ciana ne matiganire kogu ameraga baba wanyu no ego no iguo baba wari omuta na ni etekiritio gwa kuona ciana ndagiceraga urari wote gwikati agirire ukureka uhoro ucio ukue natural death. Okay. Ogwa ameraga ri atige kucoka kumera uhoro ucio ukue naturally atiga kumeraga akire on that, be silent on that. Niyo ciana ciambie kumenyera mambie kumenyera ndaragie ndeto icio na atigire undu ucio ukue naturally, it naturally die. Na take responsibility now of being a father. Athina mbere no turuto no igwa na ndu kindu rakiteithagia na ndonekaga onaha ni atigire na ona gutinda kimera ni maroka ni aroka atiri bata reke maikare meterero gucoka kwa mwathani wiki tondu gucoka kuoyo no kwage na ningi na gucoka kwake no gutuke gutire na meaning hariwe no gukorwo ni gucoka kwa ugakoma nyarira mo. So the best thing the lady should do thina mbere kurera ciana ciaku thina mbere gutuka a mother and a father na utige guthinio ni mundu irresponsible to na tumia aige muno matare mahiko na muthenya omwe and they are doing good na success ya success ti kuhika Asha. Okay. Success ya success ti gukoro ni uri baba. Success ya success ti gukoro ni mamu wanyu. Success of success it and to success and for success and about success it is you being there and being sober. We ukoro ho na ina mutwe mwega na ina vision that is the success
of success, all about success, and anything to do the success. All right. Kogo anything else, to have a mother, to have a brother, to have a sister, in an additional. Kogo that's an additional, but not a requirement. Mauricio wa horo na mundu gutwa matha wa njiko aiga ushasema hapo ni uko siwezi cover ayo ni alega ndige cover kwa jara getara jara na muno kama hayuko kabisa yeah. Na ke matha wa njiko Mary wa njiro amuratiriri jipe shughuli mami ate wa kombetigire we Evangelist Hilda ate ariga waturumaga weragwo utige gwitua wanja kihi kana Evangelist Hilda Kahya Evangelist Hilda Kahya ariga atire waturumaga weragwo utige gwitua wanja kihi kana gwikire giciga koja Evangelist Hilda ne hana kohaica muti munini no riu ko ndara sigutire mite angihaica. There is a problem there tondu riu ona ikihimba riu kuria no akorwe agitungana na security ya kuria ri ni ko deport he maundu mangothe ngitwa maburi mangi you shall be deported ona hinde ya kurita ri kinyu. That is true. Yes. Ndakena ni aririkana hinde ya gwitwa wanja kihi mundu haica muti kana aturama. Yes. Uria Naomi Mbuthia Uria JJ mutiganite na mundu miaka 3 amenya kana karia umire nako gwake ni kanene ajite nigetha gie kangi mwagatigana mundu we agathio karera ugacoka mwatigana miaka 3 ri amenya kanene kanene hari nigakinya PP2 ri nigambie gwitwara ri riu gatire drive-in ri gatire nyamu-ini ici ingi ri nikara no kota kuria githeri koguo uhoro wa tuirio tutu cepe nikumite ri nikahota gwitwarithia ri akwira baby come anakudunga akudunga kengine ndeke njuge mundu wothe ni ahenagio no ndukihenio hingo ciothe ndukihenio ria mbere no keri no henio ria gatatu na ria kana no ukorirwo professionally ni ukosirio githomeire ya kuhenio uthomeire kuhenio na no ukorwo nduthomete na riaku tondu uracokia ki tondu riu ri we watigwo kana nehana riu ni uretirwo kangi uretirwo ningi we urenda gutuo kindu gitagwo tuta ni tuta ndoro oge ni tarenda guthie tondu wa riri arakiuga ati gaka ni aretwo ona kebangi gote ni ndegete guthie ni amenya atiriri kuri na mitano mingi ya andu ona ya shaitani riu athikiririe ni mwitano uriku anda gutuo tuta akorwo ni he kindu gitagwo tuta ni kamugunda kaharagirio kanini gagaitwo karati tuthukuma twana ni hatugathamio ta seedlings cigatoro to the respective positions kuri rendo ikurire riu ucio ni mundu merenda gutua mutumia tuta atwaragio mbegu riria arabatara kahiga then akiotesha mbegu then anahamisha kule anataka mundu wothe ni hegitio before uheo gitio wihe gitio before position yourself na geri tafarira-ini no ya Uria JJ my main agenda ni kwira mundu o wothe mbere ya uheo gitio we wihe gitio usikubali mtu akutumie vibaya ndugetikire mundu akuhuthire uru gia na ugi we mwenyewe. Okay, yeah. My name is Peter. I say hi to Bishop. I'm currently in Qatar and I need help. I have been struggling with the porn addiction. I want to quit. How do I go about it? Porn. Currently, I need help. I have been struggling with the porn addiction. Okay. Only. All right. Yeah. Hi, mimi niko Uthiru. Kuna siku tulikosana na baba yangu. He is so abusive when he drinks. So I asked him to stop being abusive. So he wanted to beat me. Then nikamshika mikono. How do I request for forgiveness? Hata kiru ndwekirwe. Aiga ne amunyitira moko. Okay, we endaga ndakanyitwo nigetha muhure. Endaga guthu amunyo magego. Na kwanja ndari undu amwikire ni kumunyita munyitire moko. So akimurigiriria ni amurigiririe kwihia. We no agire gucokeria mwanake ucio ngatho
tondu ni amugirireirie aune watho wa bururi ni amugirireirie a cause harm ni amugirireirie go cause assault ni amugirireirie gutihia mundu so ni njugire o hare tukiambiriria hatire bata wa aciari gukirega makeira they enjoy the monopoly ati ya irumi na irathimo maririkane wega biblia ni ugite te athoguo na nyukwa uturi matuko maingi nayo akorosa yoyo ri ikauga na inyua ciari ri mutikarakarie ciana cianyu citikae kumunyira koguo haha ni twathie twakuhiriria gutiri mundu tara provide ni give and take ni nguhe gitio ndure matuko maingi nawe ndukandakarie ndigakunyire to ndakunyira ndikuga gwaku itare cukari na thukuru iri rigaini na ku mucinga ruta harambe ndi mugeni gacoka ngagerera hau mucinga geithani uguo tondu ndanyirire ngoro na ciringi ni manyiritie ciana ciao ngoro nginya mundu ukaigura waciara kana to tangigatua mamu wanyu ni kurigukana nyamu iyo ni uri mionaga gwaku nyamu iyo itaga mamu wanyu tondu haria kinyitie gukunyira it's my call croacia no metekire kwaga kunyira gutuma ciana imanyire geraraini yaku wakro ni muthuri ndukahorithanire mwana na ithe stay to the lane or give as per the expectation ya kira weregereirwo ukuheana utige guthie beyond no ndugecirie ati mwana ni ndu gukorwe mwana ni kirimu ati tondu ni mwari guo ni muthuri ni muruguo riu ni mkigu riu ndangikondu riu ndo ciake no woyagire uri okwenda agura mburi ukendia tondu cia your son agura nyumba akanyumba gicagia umwe koya iti ciake ukendia rege kiinuko tukokoro hayanite nginya marire make kundu kurane na thoni yani nginya nduri na gitio na any property ya mwana ucio we igwe thina ugatonyo kiugo kia muruguo kanyita mburi thano ukendia how tiho biblia yaugite heo gitio biblia yugite heo gitio nigetha mundu aturi matuko maingi na gitio kirara batara guheo wi muciari ni ati uyu ni mami uyu ni baba ndena cio ndimuhe ena thina ndimuteithie na muno ndimumenyerere na kohoteka ndimuciare ndimutue kiu nikio gitio no gitio tu kuga nguthukumire nginya ngue gitio does not mean ndihorithanite nginya gwako kwake gukurio ni undu wa baba anyue ona cia kunyua kuu ni gukiga and we must differentiate we must put a very clear boundary. An irresponsible parent dagiriro gutisha mwana na irumi dagirumia gutiga an irresponsible mother gutire kirumia gitigira mundu the bible says ne ngai wikiraga kirumi muoyo otherwise ngai atakihete muoyo guti kindu kinginyita neka gothini wa thimo tatho ngororo na mubukagire wayo na ta henyo ni geuga kata na mwererere wayo ngororo na mubukagire wayo then ngukura nyoni yongi na mwererere wayo ati no taguo kirumi gitari gitumi gitangigwata a curse without a cause you should understand that a curse without a cause dirire giruta is meaningless a curse without a cause tanyagathanga na mubukangira wayo na tathungururu na mwerere wayo nyagathanga na thungururu aturi turga ciumbukaga uguo niguo kirumi gitari gitumi gitangikunyita tondu gutingihoteka baba nyoko kakanyita indo ciaku ugatuma mbia ciaku murimo baba ngurira kia akagura na akahura mbica kwa ndini muradi ni turagorire kia baba je kujitira mahiga ukahororo nginya rori na mahiga ukonio mbica akigura ri akigura thinde amenya aturagora kwa golden dream agathie matiko hare ruyu agathie office akahuraga mbica agagutumira selfie akuonie kuo na gutiri kindu aragura gutiri ageikuruka ndarugo akahura rori na mahiga agacoka karora handu hena gacaiti karakwa gakurekondera ka video ukerwo nyumba ya batire nawe kure wirage ngai ona ndirehorithania mwaka uyu tu tondu ndireka nyumba ya rento ndikaga makwa matatu ndacoka njamuhuri ugicoka gukinya guku fafonyi niko kurumana kuruma hena muiritu gwirite kurumona mwana wa nyina ndi thoguo ndujui we no ngurume no njuge ndukana njiare akega gatia gathuri karia na ni kuria karite indo na ni indo cia mwari kana cia muri arite ndoi murio ni wira uri kwaruta kana menya maro yo ona ngerigite kurumona mwana wa nyina kero coke akeyendie kuona yendagia wa menya korwa wana githima bururi mau the hearts of these people go through kwitoma kwihotha utuko na muthenya ati mundu acio ona ndimaiguagira tha muno nie andu diaspora ndimaiguagira tha piu mani ni uria mahiragia guku kuma online nginya offline nona ndocio kuma mucie nginya relatives andu acio mora kule mandikitwo matuka kemboi ndikuigua Saudi Arabia ni kule kemboi US ko maburi macio mothe ni kuri andu matai maratathi meginya na gutukura muthe magitunga mbeca guku and then you the father because of the parent okay hoko ni mwana uria
ukeyuhagiria ukehiuhiria simply because you are parent ku ni kuthie overboard ni wakiria haria kwagireirwo mwana uyu Biblia irauga ni kumurakaria na ni guthomeire wega muno na ndaguthomera na version ciothe irauga do not embitter nigetha mundu anyite version ciothe uria irauga do not embitter, do not, you parents, do not akorosai ithatũ 21 21 fathers, do not aggravate your children or they will become discouraged. Do not provoke your children lest they become discouraged. Do not embitter your children. Yes. Tigai weka ciana uguo tondu ni ukuga mundu ni arakarire na kiuga nginya gicagi ndigakinya ona kwi mathiko ukiuga mundu ni meka 10 ndare thikwao ni ekirwo uru atumanire akiro mabati makirio na hindu baba wanyu ndenda kurugama na kiugo ati ni gutiga kirumi no that's not the way to go ngai ni wekiraga kirumi muoyo otherwise irumi icio ingi itiro ndikoragwo cigika. Okay, hey, all right, gwihoka ndumirio mucie na nigetha Dr. Bishop akoro ahio tondu undu ucio ni undu wina ruo because he also a parent na mutarani na no mutungatiri mauna maundu maria atungana namo riria andu mako ku bururi-ini nginya ukarigwote ugucirithia mwana kana ugucirithia mwana na nyina maundu macio mothe koguo na ngurikania ati guku turi ni Ruiru Rainbow Resort ukira handu ha gukoma ungicererwo Nairobi wethe handu ha gukoma wiigue ni wacererwo Nairobi kana wiigue ni ukwenda handu hena thayo handu ukwenda ona mena nginya swimming pool irio njega na maundu macio mothe no anini na Ruiru Rainbow Resort kugerera na beno haha Ruiru Rainbow Resort ni 0714 675050 0714 675050 kiuri kiki haha ri tukoya ciuria igire tu twenekererie. Hello pastor, what can I do deliverance what can I do to get deliverance from sexual dreams? I want to come out of that bondage. Please help me. I have been having short-term dating, not lasting 2 weeks. But right now, I'm in one and it's 1 month old. I want this one to last and lead to marriage. Please help me. Wednesday, kuja kanisani, saa 4 asubuhi, that's when we do deliverance. Deliverance, hati rodo tokyo takwe kathi muine. I wish ni dawa, ati no demure the chemist, ure no merie bere ya irio, kana thutha wa irio. Anything to do with the deliverance, it takes history, it takes discussion. No go share korea priesthood main church korea Kahawa West waigira kodu kou ni okoro kiurige no na kiurige giaku to ne ke deliverance Wednesday timuthenya ungi Wednesday maundu maku ni magirira. Bishop, hi Bishop, I have a question. I have a baby with my cousin and nobody knows about it, only me and him. No my god there no tata I'm guilty. Whatever doesn't I'm guilty and I feel bad about it. What will I do to be free? Wabere na no gogwetete kaundu ta kau hau kabere kwi maundu mangi mundu ekaga na magathiranira makariganira ni gukua ona ungikwa atia tondu mwana ni okire ne muoyo na nginya riria ugakua nirio undu ucio ugatiga gukuria no effects iria cirehagwo ni undu ri nicio ithahuragio nikyo mukuthahuragwo nikyo mundu athia deliverance nikyo kurutagwo mburi nikyo mundu athahuragwo thahu uri ekire no tikuga ati undu ucio no ariganira to ne guturanaga mwana na turemanaga ni wa cousin yake koguo ni undu atakahota guthira ati ni wathirire no guiltness in a cleansing yake is very possible to be done. All right. Yeah. I'm a young single mother of 2. I meet serious suitors who want to marry me, but I'm afraid of how my young kids will take it, and they know their father. So sometimes I feel like I'm sacrificing my happiness for my precious kids. What's your thoughts? I'm a young single mother of 2. I meet serious suitors who want to marry me, but I'm afraid of how my young kids will take it, and they know their father. So sometimes I feel like I'm sacrificing my happiness for my precious kids. What's your thoughts? Now, no to quality harosho hau kabere. Mwana uyu na muthuri mwana uyu. Wewe uthukie igwe ni kikiritu.
tone single mother ri single mother uyu ri okay hakiri na ciana o athukia amenya kana kwenda muthuri kana ciana egutiga ahike kana muthuri egutiga arere kana ne akuona mundu ucio arauga suitors best suitors. I think they are not best. To me, they are not the best suitors. Juria kiuria single mother no atore ari kioho kia muthuri matare nake ona ikone amuteithagia gukwira atia kahura kuri andu nginya thaa ici matare matuika commanders at their own life. Kuri mundu nginya gakua erungura nginya tari mundu metania kwirage mami te nginya toitane mutumia kwa thimu ya mbere ni kwi mami muthuri wa mwaka te ndinayo mami kuri andu matakohoka riu ona atumia no taguo riu no aturi ohetwo ni kaundu kau ka muthuri utamuteithagia ati na tondu ciana ni imwe na agia na opportunity cia kuhika na ndekuhika tondu ciana ni ciui uria uguo we mwene ni etuire ngombo ya andu eri ciana ciake na muthuri uria. Aya arona best suitors ri I think they are not best. Kondo korone best ni magisuitite ginya kuya ginya ciana koguo ni best suiting for her no matira suiti ciana nikiaruga atiriri gwika ni ciana ciakwa ni ndire sacrifice muno ni undu wa ciana ngeheana muno ni undu wa ciana nao wagirirwo kumenya akorwo ni handu harago suitire ni hasuiti ginya ciana muthie ngoko na matumbe mayo akorwo mundu nakwenda wi wiki tu ndarenda ciana ri uyu mtu achana na weye kana watoto uyu na akaitha wa ciana ri ni agirwo gukundikirira ni aracoka kana ndaracoka to ni uru mundu oke tuika dog in the major na kuri andu mahana guo kahura mundu okaga kanyitana nginya na muiritu akaingira in your life ndagakuhikia ndagakuonia andu ao ndagakuhira ihu ndagaguthamia haria uikaraga ndagathi nawe kwao na ndagaguciarithia na ndagakuhikia na ndarakua nginya gukwenda kuaga utore kihoini ikare hau yani itunyo karigo tere mangi mothe mari ndagikue ngiohoke ndagukua ndagukuhikia ndekundociare ndegukwigira wira ndagathi kwanyu ndekunda kuna na mundu na thaa cia kuinuka ni tene na mawatho na we ndui wi ukou na okara mundu ni ahoro miaka 10 na mundu tocio nginya we mwene ndui wi ukou. That's a problem. Hiyo ni shida na ni shida kubwa. Na hiyo ni hata sio shida ni matatizo. Na kama sio matatizo ni tabu. Ni hare yure biashara si horagwo kwa usiku muna usiku mchana usiku jamani tuinikiri na giki tondu he mundu rauga buaha aruga atiriri woi mutikahinge mutajokirie giki. I have been married for 6 years now with 2 children. Drakorire thimu ya muthuri wakwa erite mami mojiari I love you na kamukea to emoji na ginya turetwa na kadeka hena ka ngoro na karia ka kiss kau to emoji tuteta emoji na emoji they mean so much na orie mamua orie muthuri wake ni atia muranaga na mami taigwe ate muthuri wakwa arajokiria aje ate mami ni agite wendo tondu baba ndari ho arona amuikaragirie tu nigetha kamenyaga ni mwende haha ni harathie wega harathie wega tondu riri nyina aracokirie atia hau ni hatuguri mwiritu ndanorie njina mwiritu arorire muthuri wa ni arikie mwena wa nyina rukurerirwo atia tutingiamba gutua mwena omwe ni auga wega arenda kuonia mukuru uria wendo hatire kindu amuhoete no kumura I love you I love you athi andu ahititira mutumio ni ara suspect hihi mamu wao ahota gukorwa akenda kwagara rogiri ni atwira mutumia mamu wao acokia atia ni akwirire hau na emoji iria tumita ni nditoi tito emoji tutwara vuto nini ni emoji ngie cimeremetago ni hena emoji ni kama imeenda ni arakorire emoji ndito hii imeenda hii hakuna bas hii imeenda. Sometimes you get yourself between the hard rock and the ground. Higaine wigatagataga higari umu na thi nyumu we mwatukaine na we muhihinye one mamu wanyu na one muthuri waku muthuri cio no korwo ingiritwo ni ngoma na hii ageciria kwiririria mukuru ucio kana mukuru uri akorwo no we mutonyetie mageri-ini maya na nikio ingira mutumia ucio tiriri ni ambe watch
na ugo rorire muthuri ni wega then I watch carefully amenye hihi what would be cooking nigetha angiona he no ndura cook the best thing boboy ne rorende tharagirio ungienda yaga guthi na mbere bring down the web yeah wa bring down the web rorire boboy ni athira ni akaguthie na mbere guthondeka web iyo inemo na nikio ari wega kuonia mundu ni ndamenya Okay. No. Toda kwenye kilia. Usiria. All right. Mwaka ni tanofu. Asema maiga tuani tana. Kwa ni tana. Na kwa kania. Okay, sawa. Na kwa kania. Okay. Kwa ni tana basa kwa kania. Okay. Ha kwa kania yale. Tumagare ha mari cha tena ni kutika kwa ni tana le. Okay. Tunikiri na domeri na atoka tumata Joroge Mso, Lisbeth, Quincy, Kim TV, Karomo Wambua, Joyce Kageshi, okay. Evangelist Hilda Kahia. Yeah. Atora na indio kuma ya bere ya tunikiri ya. Murogo Jenu Wagaki, murogo Tom Priscilla Keo Nyakenywa. Asante sana. Murogo Tom Mary Wainaina, Lisbeth Lorege, She Peters, Margaret Joroge, Madawangoi, Mary Wainaina, Ashiro Margaret Shege, Moroto Madawangoi, Quincy Madawangoi, Moroto Karawangua, Enyonyo, the Mother Madomirisha, the Mission Lekugana kwa YouTube ya Dr. JJ, kore kwa Facebook to nikeri hamonakwa, kore kwa Dr. Bishop JJ, and the photo kwa nikeri yanakwa, wewe watu madomiria yako, nikeri yako. Asante sana. Moroto An Wakamiro, Moroto Phil, okay, Moroto An, Moroto An Wakamiro to koretia huko. No to koretia James Kish, Moroto John Liz, Moroto Wairimu Tao, Moroto Karodairo, John Liz, Lucy, Mudoni, Karodairo, Nyo the Moroto Mere Alio the Matoma, Kandomeresia, na Moroto Bishop, God bless you very much. Tunakupenda, may you live long. Usini An Wakamiru. Usini top fan mo dinyo mode. Amen. Nino taka top fan. Usini top fan mo dinyo mode. Murugo to Emmanuel Mwangi ekuwa kuna bori we. Okay. Nganyita. JJ Ariesia, okay, touring talent za watoto. Aris Nyakio, Murugo to Elizabeth Karanja, Lucy Wanjohi, kiongozi wa mayatima. Kiongozi wa mayatima Fei Charity wa mayatima tumekuona ndomeri yako imefika na ona hena muiritu itako Jacinta ne kuriti horo wa rori icio te mwana wothe utaritherago baba na kinyiro ni kirori cieko ati kaingi ajira ati kaingi cikoragwo Juja Farm rori icio cikoragwo Juja Farm raini ya Juja Farm ati nginya kamakis ndaciria ni riri ni rori ngithia na gicohi ndabona niwe mwerekere ati rori icio tondu mwana oragia ndia kwape krali kanyabwa na rori icio iko huko koguo gicohi ni arakuruhanio na rori iria ciurite cikinyagite na hata gukorwo nake ni umwe wa marori mau koguo gicohi we shall see you after this utwere the Juja Farm what is happening tondu ko rori ciurira murugo to Andu Akarimo murugo to Joyshana Timothy Sheikh Amonik Joroge ni dumire nyingi muno Karothairo asante sana ndiamenya kana mwana waku no wanyamukira dumiri ni ngucokia ciothe kijumura njuge thank you everybody thank you no ndo wa gutwirorera thank you ni tugatungana muthenya wa Monday o mutambo-ini uyu nigetha tuthina mbere guciria ciuria cianyu ni nyingi muno itingicokeka umuthi no kiugo kia fatana kiringie ndonyite ni ati before utuitwo ni mundu kindu niwe wambaga gwitua o uria ngwirire mwaneki wa mwatu niwe wambaga kwiyaneka kerorerwo
wewe cirie we mwenyewe before someone makes you, make yourself. Akon mundu renda gutua mutumia witue mutumia mbere, akon mundu renda gutua amatha witue amatha mbere, akon mundu renda gutua muthuri witue muthuri we mbere. Learn how to be a good husband, a responsible husband, and especially men. Let's learn how to be good fathers. Ona tutarerirwa na mafafa. To be a good father, you don't need a book, you don't need a lecturer or a father, just to be good. Give the child what she want or what he want. Na inyu aciari menyagirira iciana mutigeke maundu megutuma cimunyire na cimumene kana mundu rire akire kurira uciarwo. Ikore gucio ni koretwo hoya mwana mahitani na muciari ukigo muciari go na ndukana andue ona ndukana twi mwana ucio ritwa riakwa kiuria kiu ni tugacokia mande tondu ni nyuma nakio te mwana muiritu ho aterirwo ni ithe ndakana muciare na hena ungi still ukugite ni aumire kwa muthuriwe na ni araigwa ndangihota go contain na ritwa ria family iyo akaigwa ni ekwenda kumagarura mwana wake ritwa na akorie kana ni hari undu ngikwo ciuria icio cieri ni tugacicokia muthenya wa Monday na ni ciuria huthu na ni njega na ni ciuria njega kuria especially nundu wa ciana uyu werirwo ndakana ciarwo kana hihi wa muciara gwe thina ungiuka kana hihi uyu urenda gucenjio ritwa tondu wa kuhikoka kana hihi hari undu ungikwo ciuria icio turauga URIA JJ ni ngatho muno kona ciothe cia bururi kona ciothe cia thi o haria muri mwi diaspora mwi Kenya support yo nene muno njokie ngatho kuri aria mahumbite nguo ici metagwo DLC fashions acio ni designers ti tailors njokie ngatho muno kuri yo. I thank Golden Dream nigututindika thank you mukawa wa Rainbow Resort ko Ruiru. Thank you Toppers Driving School nondu wa gwitikira gutuika sponsors tafarire no ona ningi ari onge othe mena ku kunene. Namba yakwa ungikorondera kunyandikira kiuria kana kunjira undu ungi ni 0700 gucira ni kwandikirwo nginya screen ini akoro producer Daritoro ni 00 65 95 54 do not ikare hapa producer makarani makomire 0700 65 I don't know what I'm getting it well 55 yeah 0700 65 95 54 yeah na niranyita wega kahura reke ngugire wega wewe nginya na ite reke ngugire wega we uri hau na no wende kwaraniria imwe kwa imwe na to kwaraniria tu wenda kumenya kuruta maritwa mari kuri umenye namba iyo ni ya uhihi tondu ndahota gukwira ni yakwa wenda kumenya kana ni ya kahura wenda kumenya kana ni ya ndona Madam Phyllis James kuna ne gukomenta muno wenda kumenya kana ni yake no reke ndimwire tumenye ni tumenye ni ya uri tutikuria JJ ikatiriri ingira thini wa hau M-Pesa ni yaku na ndoka tumeciringi riu ha ni ha kumenya namba kogo ni thini wa ni thini wa 0700 65 95 54 0700 65 95 54 kogo ndokabe kuhura please tuamo wewe diaspora umeto tumage kidogo gitagwo world remit koguo ugitumira world remit wewe Europe wewe US koguo the wewe uri guku bururi ni ri bonyeza pale kwa 0700 65 95 54 na kuririkania ro ringi atiriri tondu ndina kadi haha itekora kuriganirwo tondu ni na aratakwa na andu othe nitugacira nona ku tugathie kuria gugwitwo priesthood kuria turathie deliverance ikuna mutungatiri Dr. Bishop JJ tutekumuria kiuria riu tu hautura ku deliverance tariki na mukururire tariki no yakwa ithire ku 5th November tariki 5 kiumia kia mbere kia November tugatungana ithuothe nie kaiho na gacuko hamwe na aratakwa tondu aratakwa mugandi mwiraga thiaga tambogo ya ndwiki gathie ngera thimuro ndinyika riu hari ni gathie runyonaneti na Dr. Bishop JJ riu ni kanya kau no nyende kugeithio na nie ndani ndongeta riu ri maundu macio mothe ri tariki 5 November nie nawe kaiho na gacukuru tugacemania kuria priesthood kuria Kahawa West thaa 5 no ni ngathie tene tondu menye service ya mbere yambagia thaa 2 koguo no wega uthie 7:30 nigetha ukorwo waitanira
mutungatiri akiingira kamira tukambire tha 5 ri maukoro ona nginya we murathime so ni turenda gutigirira ati ni twakoro to an annex building to ugu annex tanyitira hau na titirege ni tariki 5 November kiumia kia mbere no rigana na maundu maria mangi okay to ni uhinyire gakenge no rigana no cio igoka ri no igoka mande no handi ko riganirwo igira thini wa kalenda yaku tariki 5 November kiumia kia mbere to ithuothe kahuna gacuko hamwe na arata akwa tugathi kunyitirira kioneki kia muthikafu riu hendio kia muthikafu Dr. Bishop JJ kuria main church priesthood Kahawa West tariki 5 November. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Hapo ndipo tunatamatisha program yetu ya siku ya leo. Nimeshokeria gathini wa URIA JJ show. Inyothe mwatu matafana kore kigacira toguo Dr. Bishop akoro kiuga kamushokeria gatho Ruiru Rainbow Resort, thank you very much. Golden Dreams Land and Properties Limited, thank you very much. Topaz Driving School na Topaz College, thank you very much. Nodo agutuma matawa matina hora ona haria mekuhorete ri ne birute kurihite matoto mere hari niko twako tukirioni matigira maundu macio mothe ni magacira na ni muthikafu ndatika muno. Thank you muno na ndatika muno ndanyiha no tutwarithia wega. Thank you na ndakena. Thank you na thank you no co-host. Thank you na being episode 5 it will remain in records that you did it. Kahora did it and you did it well. Mwathani amurathime inyu mwe kuu kunene toguo mwerwo mu subscribe muhihinya kakengere kau muthab app mumenyithie andu aingi nigetha tukacemanagia turi ingi muthenya wa Jumatatu. At the same time ni turi kanitha online witagwo Priesthood Church online ungenda ku join ukwandika message thimu-ini yo twakuhe nigetha uikirio link uingira through the link itagwo Priesthood Fellowship Church online ukuhuthira namba yo waheo 0700 kade maririkani 0700 655554 das wikire nei hau haha taro haha nona ha ndorota taro haha kane hoiri ni ramiona 0700 ino 0700 655595 sorry 0700 659554 yeah ni ramiona haha iyo yeah rora hau thini ukumiona correct ri ithuĩ nĩ tũrĩ agĩkũyũ nĩ mũndũ tũgiagwo nĩ namba 5566 ona twĩna thĩna wa kuga Ruiru na Ruiru Rainbow Resort Ruiru so tũrathĩnĩka nĩ thĩna wa rũrĩmĩ no wenyita twĩ Rainbow Resort Ruiru na tũrĩ akenu mũno. Mwathani amũrathime ikara hau ndũkambe kuma mĩtambo-inĩ nĩgetha wĩrorere mũgwi wĩtagwo uge wa ũmũthĩ. Thank you. Uge wa umuthi. Mwere wa maundu no guturie na thayo kana guturie na thina. Mwere wa maundu tu uria twitaga perception. Ng'ombe ituragio ni nyeki na ndire yacenjia murire wa nyeki yo. Uguo ni kuga atiriri ndire yakarangirwo gutire nyeki choma, gutire nyeki dry fry, gutire nyeki boil, gutire nyeki grilled. No nyeki tu ya green na mai na ng'ombe korwo ina kilo 200 nginya 304 ni undu wa kuiganira na mwere wayo wa maundu ono tuko ikomage gacokera kanyeki kau kena mucamo mwega muno. We wi mundu uriaga mboga ukaria cabaci ukaria thambutha ukaria smoki ukaria githeri ukaria nyama ngime micere no ni tondu ngoro na thini waku kwina thina ugathina mbere kuhinyiririka ni undu wa kwaga kuiganira na uri na mwere waku wa maundu. Kumane no muthi uri ori na hari ori ambiriria ku accept ndirauga uiganire in a situation itari njaga no ndirauga atiriri itikira ku accept na kwambia kuya situation iria uri uria iri na uria uri na kumania na hau ri no uri rura na no uri nora no uri agirirwo ni mahinda tareke ngutare karogando mwiroreri wakwa ndina muti wi haha na gwiciria cameraman wakwa ni arawona wothe nginya kuria ukinyite kuria iguru na muti uyu wi nyungu-ini na nyungu iyo i haha ni weno. Muti uyu ni uwi guku ti forest guku ni nyungu uti mugunda na muti uyu ni wetikirire gukorwo na thayu wi nyungu thiini na ukiraiha no githakara to ni wetikirire uguo ukigirwo ikare kwao mugunda na githaka no gitikira nyungu ino ke ngutware gathabari tarora nyungu ino uyu ni muti ungi wemenire uyu na wahandirwo rimwe noyo
uyu kinyarara ni kuigua ndi muhande nyungu-ini ngwagirwo gutwaro forest kana museum kana Aberdare Hills kana Gatundu forest ukimena guo mwenyewe ukihana o no wahanditwo rimwe no uyu ndenda urore haha kuri no maturaga mehana o ameduma ni mathatire ni kwimena na kwihuthia kumena uria ari ciana ciake kwira ti muthaka nguo ciake ti njega kuri ikaraga ti kwega ite ciake ti kwega ta kwangania ndihana ngania njuru ya katita ngania mutumia kotita wangania ngari ya kotita ngania utoro waku ukahana o no uria wetikira uria ari one handu hatari hega na hathaka akeitikira akaflorish ari o hari ari ngoda ukura you are the best uguo ri you are the best how uri ni the best tondu rucio ni rwaguthondekera rucio mathina maira marari maira momuthi ni momuthi ndukamatware rucio ukahanda rucio taruo na waikara oguo ukunenehera o hau uri okanyumba ga gukombora okeaga 10 by 10 noho ugakinya kuma gwa gukombora wira wa kwandikwo wi nasi wi mwarimu uthomithagia Sunday school uthomithagia baby class uthomithagia nathari wi ndereba matatu thiaga na nduthi wewe tikira nyungu iyo na wiyende na wiyukie through those efforts na healthy na kwihoka Ngai finally you will flourish ukaigana ro uguo o kuma hau nyungu-ini ndurabatara maundu manene o kaundu kanini tu uge wa umuthi.